Ndinakuona deputy president nĩ ararĩ kũrĩa Mathĩra mũthenya wa ira, we ndinona ta ũrarĩ kuo na nĩ ngwagĩte mũno media-inĩ. Kaĩ weciririe gũkinyũkia makinya merĩ na thutha ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũheana ndeto ũrĩa bũrũri ũikarĩte? Na nĩ nĩ tũgũtegemeaga kaingĩ. Reke njuge rĩmwe rĩona ngari ya nduithũrũ nĩ hũmũkaga, na rĩmwe nĩ tũkĩrekagĩrĩria ningĩ nao arĩa angĩ makĩheane ndeto, gũtigagĩtuĩke atĩ kĩmenyi mwena ũyũ ũgĩtũire. No ningĩ ĩyo ya kũrĩa Mathĩra, ndĩrarĩ na function gwakwa Kĩeni na ndĩrarĩ na mĩhang'o mĩingĩ na nĩkĩo itanahota. Na deputy president rĩrĩa okĩte Kĩeni rĩ, ndarĩ kuo na nĩ ndakĩmũhostire, koguo ndingĩtuĩka atĩ nĩ kwaga ndĩragire gũthiĩ mũcemanio wa deputy president. No ningĩ nĩ kwĩragwo ithiaga ũrĩa ikometie hĩa, andũ nĩ marĩ ũrĩa makoragwo me na ndũgũ na formations ciao, koguo ndikwenda gũtenderia ndeto icio. No deputy president nĩ mũrata wakwa, president nĩ mũrata wakwa, na nĩ ngoragwo ngĩmabuata mũno mũno hakuhĩ, na mũno mũno president, tondũ president mũno nĩ atũhoete na agatũthaitha atĩ kahinda gaka nĩ ga kũruta wĩra. Na niĩ Njogu, niĩ njoete mwerekero ũcio wa president, gũkorwo ndĩ macinani, nyambe ndute wĩra, tondũ nĩndĩrarealize na ndĩraririkana atĩ andũ aya a Kĩeni, tiga nĩ niĩ kũmarutĩra wĩra 2022, ona ingĩtũra ndĩmeragĩra igũrũ, gũtirĩ kĩndũ matingĩhe gĩtĩ angĩkorwo ndikũruta wĩra. Koguo the best thing niĩ ndĩronire na the best option nĩ gũthiĩ gũcoka kũrĩa macinani ndute wĩra. Na ndĩrarĩ macinani, ndĩrarĩ gwakwa Kĩeni na ndũrĩte kũrĩa macinani. No rĩrĩa ndakĩona opportunity ya gũkorwo ngĩjoin deputy president, ndĩmũjoinaga. Wa kerĩ, ũhoro wa media, nĩ wega rĩmwe kugaga rĩrĩa nĩ wega ũkamba ũgathiĩ ũkaruta wĩra macinani, ũgacoka rĩu ũgoka ũke-explainĩra andũ, tondũ rĩu kahinda gatĩna karĩa tũrĩ rĩ, tũrĩ nuthu ya tamu. Ndũngĩũka rĩu kwambĩrĩria kwĩrĩra andũ wĩrage atĩ o hingo nĩ ngamwĩkĩra, nĩ ngamwĩkĩra, nĩ ngamwĩkĩra. Niĩ rĩu ta rĩu ũmũthĩ ndĩ haha, ti kũmera ndeto iria ngamekĩra andũ a kũrĩa gwakwa Kĩeni, nĩ gũkwĩra rĩu nĩ maũndũ maigana marĩkũ na marĩkũ njĩkĩte, na hihi manini marĩa matarĩ mararĩka. No ndũngĩambĩrĩria kwĩra andũ ũhoro wa ngamekĩra, ũkamekĩra, ũkamekĩra, na ndũrĩ ũramekĩra maũndũ. Na nĩkĩo ndĩrakĩambĩte onani kwamba gũikara kandũ hanini, nyambe ndute wĩra na mũndũ ambe abange maũndũ make, tondũ na thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ. Koguo niĩ nĩ kwĩbanga ndĩrebangaga, na rĩu ndĩna ma ndaumĩra kũrĩ andũ nĩ ngũkorwo ngĩmera nĩ maũndũ marĩkũ ngoretwo ngĩka. And secondly, Njogu, ta rĩu ndeto iria irĩ kuo na iria ndĩrona ikĩhũrahũrwo nĩ ndeto cia BBI. Ĩno nĩyo ĩrarĩrĩrio makĩria mĩcemanio-inĩ yothe. Na na ngũria nginya atĩrĩrĩ, ambunge maranyitana hakuhĩ o 40 a kuma Mount Kenya region kwa kuga atĩ tũtikũmĩtĩkĩra BBI. Rĩu niĩ ndirarĩho, niĩ ndirarĩho mũcemanio ũcio wa andũ kwarĩrĩria ũhoro wa BBI, tondũ nĩ kĩndũ kĩmwe, Njogu, Ũgĩkũyũ-inĩ mwana ndaheagwo rĩtwa atarĩ mũciare. Na ona tiga nĩ rĩu kũrokire tekinoronjĩ ya gũthima kana nĩ nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu rĩ, mwana nĩ gwetererwo etagĩrĩrwo aciarwo. Aciarwo na arĩra, hau niho mwana aheagĩrwo rĩtwa na agakĩmenyeka kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu. Rĩu ithuĩ twambĩrĩirie kwarĩrĩria ũhoro wa ndeto cia BBI tũkiugaga ngehwana ũũ, ĩhuana ũũ, ũyũ tũtikũmĩenda, ndeto itarĩ na kũrĩa irĩ. Nyamũ ĩtagwo punguza mzigo rĩ, na njokerie Dr. Aukot, Ekuru Aukot ngatho rĩ, we nĩ athiũrũrũkire na agĩthiĩ makinya marĩa mothe akinyire na agĩcoka agĩtũrehera. Koguo rĩrĩa twaragĩria ũhoro wa nyamũ ĩtagwo punguza mzigo rĩ, nĩ kĩndũ tũĩ, ti kĩriga. No rĩu gĩkĩ ĩno ĩgwĩtwo BBI rĩ, niĩ nĩ ndathire Nyĩrĩ na ngĩheana woni wakwa horo-inĩ, tondũ nĩ twetĩtwo, na ngĩthiĩ na ngĩheana woni wakwa. Kuma hau rĩ, ndirĩ ndacokerio riboti, koguo na ndeto icio ndingĩhota gũciarĩrĩria nginya ona menye kana woni wakwa nĩ waheanirwo, tondũ niĩ ndathire ngĩheana woni wakwa na ngĩheana woni wa andũ a Kĩeni, na ngagĩciria nĩ ndaheanire nginya woni wa rũrĩrĩ rwitũ na ũrĩa wa bũrũri ũkũbatara gũkorwo ũrĩ. Na tondũ rĩmwe nĩ twaragia ndeto tũtoĩ rĩ, niĩ ngĩenda kũhoya arĩa othe mararia ũhoro wa BBI meterere riboti ĩno yambe ĩrutwo, ĩrutwo nĩgetha tũmenye BBI ĩhuana ũũ, ĩrauga ũũ, ĩrauga ũyũ ũngĩ. Rĩu ici ndeto iria ciothe tũrarĩrĩria cia BBI no gũte tũrate mata, nĩ gũte tũrate hinya witũ, tondũ tũtiũĩ BBI ĩno nĩkĩ ĩgakorwo ĩgĩtũrehera. Ũrona tarĩ kĩ kĩratũma marũge na ihenya ũguo? Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo preempting. Preempting rĩ, nĩ rĩrĩa ũrenda ũngĩenda gũita ngui rĩ, mũndũ amĩheaga rĩtwa rĩũru. Ona ĩtarĩ ĩraumĩra, ũkamba ũkauga, ona ĩngĩkorwo ĩrĩ njega, ũkamba ũkamĩhe rĩtwa rĩũru, ũmĩthũkie, nĩgetha ĩgĩkinya gũkumĩra rĩ, ngui ĩyo ona nĩ ũmĩitire na wauga atĩrĩrĩ, ngui ĩno tũramĩitire nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa gũkorwo ti nyamũ njega. Ndĩreciria kũrĩ ĩrĩa ĩragwo na gĩthũngũ school of thought ya arĩa hihi magĩkoragwo makĩhũra ũiguano wa gatagatĩ ka president na ũrĩa warĩ former prime minister. Na njuge oro haha kĩambĩrĩria, Njogu, kũnyitana gwa president na ũrĩa warĩ former prime minister nĩ kĩndũ gĩtarĩ nginya kĩoneka thĩinĩ wa thĩ handũ. Ũkona atĩ mũndũ ũrĩa wacinda gĩtĩ gĩa president na ũrĩa maracindanaga nake nĩ moka maikara thĩ, ũndũ ũtarĩ woneka rĩngĩ. Koguo ona gĩkĩ nĩ kĩama kuma kũrĩ Ngai twatũmĩirwo nĩgetha bũrũri ũyũ ũkorwo wĩna thayũ. Niĩ ngoragwo ndĩ chairman wa kamĩtĩ ya iganda, biacara na mathathaitĩ. Bũrũri wa Kenya tũkĩthiĩ tũkĩrĩkia gĩthurano gĩa 2017, ona gũtirĩ mũndũ wendaga kũigua akĩenda gũka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Gũtirĩ nginya agendi mendaga gũka, tondũ inyuĩ rĩrĩa mũramemerekia mũmere memerekagia ndeto cio ciothe, at least ya cia Gĩkũyũ ndũĩ nĩ icio, no gũkũ tũragĩcigua, no iria iramemerekia na gĩthũngũ rĩ, ithiaga nginya na kũrĩa BBC na igathiĩ kũrĩa kũngĩ. Koguo bũrũri ũkonanio ti bũrũri ũikarĩte wega. No rĩrĩa president in his wisdom, tondũ president eragwo nĩwe symbol, president nĩwe rũri rwa thayũ wa bũrũri, koguo president akiuga atĩrĩrĩ, gĩthurano nĩ tũrarĩkirie, na tondũ bũrũri wa Kenya to ndeto cia gĩthurano rĩ, reke ngĩre ũyũ mũrũ wa maitũ ĩ, ũyũ ũrarĩ na hakuhĩ kĩnuthu kĩa bũrũri, ndĩmũrehe tũke tũikare thĩ nake, tũngĩkorwo twĩna thayũ haha nĩ ngũhota kũruta wĩra. Gwakinya na kũu kũngĩ rĩ, nĩ tũkebanga. Gũkĩrĩ matagĩkenire nĩ ndeto icio, tondũ hihi gũkĩrĩ mũndũ wakĩbangaga o ũrĩa tũkoragwo tũrĩ ciaca-inĩ, mũndũ arebanga gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ. Njogu, na nĩ njugaga hingo ciothe, mũndũ aitagwo nĩ irio iria irĩ thani, ti iria irĩ kanua, tondũ mũndũ arĩaga na ihenya nĩgetha ũmerie ũrĩa irio iria irĩ kĩ irĩ thani. Ngakiuga acio no hihi mareka mathabu make, akona ĩhĩ, rĩu haha nĩ maũndũ nĩ mebangĩte ũũ, nĩ mebangĩte ũũ. Rĩu ningĩ ũyũ nake nĩ ta mũciari wĩna ciana igĩrĩ gwake nyũmba, na nĩ akũrugĩte ngwacĩ na nĩ akũrugĩte ndũma na marigũ mangĩ, akaumbĩka ciana, na nĩ ũĩ mũikarĩte thĩ ũguo, ũngĩaiguire mũrango waringaringwo ũguo, andũ nĩguo kamũgeni rĩ, mũndũ nĩ amenyaga rĩu haha irio citũ nĩ igwĩka atĩa, nĩ ikũnyiha. No rĩmwe tũkariganĩrwo ithuĩ tũrĩ ciana atĩ mũciari nĩ mũciari. Mũciari wa witũ nĩ makoragwo marĩ ogĩ mũno, nĩ moĩ atĩrĩrĩ, ngwaci ona gwakorwo kwĩna marigũ matatũ rĩ, harĩ irigũ mũciari aikagia rungu mũhu-inĩ, aumbĩkaga mũhu-inĩ, maya mangĩ marĩ gũkũ igũrũ, harĩa aumbĩkĩte haha rungu. Koguo ona rĩrĩa ciana cia neighbor cioka rĩ, nĩ mũkũrĩa, no ciathiĩ rĩ, mũciari no arĩgĩra karĩa aumbũririe, ona hiya akaumbũria, agakwĩra ĩno yaku. Mũciari witũ haha nĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, na mũciari ũyũ witũ rĩ, gũtirĩ hingo angĩtĩkĩra atĩ tondũ nĩguo kageni gũtuĩke atĩ maũndũ mothe makũigĩrĩrwo metha-inĩ. Nĩ mũciari mũgĩ. Mũciari ũyũ nĩ oĩ atĩ ciana ciake cia mũciĩ rĩ, nĩ ibataire gũkorwo ikĩgucĩrio gatũma kana kagwacĩ karĩa karĩ rungu rwa kĩ rwa mwaki, kana irigũ rĩrĩa rĩrĩ rungu rwa mwaki mũhu-inĩ. Ngakiuga atĩ tũtibataire gũkorwo ithuĩ arũmĩrĩri a president, tondũ o mũthenya nĩ tũrũgamaga kĩng'ang'a-inĩ, mũthenya tũkarũgama tũkauga, "President, twĩ thutha waku na tũtirĩ mũndũ, tũtirĩ ũndũ ũngĩ." No ũtukũ rĩ, ũkaigua andũ nĩ mathiĩ tũmĩcemanio tũngĩ kwambĩrĩria kuga, ĩhĩ, ũũ gũtibataire gũkorwo gũrĩ mũndũ ũrahũra BBI haha, nyamũ ĩrĩa tũramenya nĩ mũgathe president wambĩrĩirie. Mũndũ ũramĩhũra haha ndũbataire gũkorwo ningĩ on the other side ũkĩrũgama ũkauga atĩ nĩ support president, tondũ no bataire kwamba kũmĩeterera yauma rĩ, ũngĩona nĩ ĩrahatĩrĩria mũgĩkũyũ rĩ, hingo tũtingĩmĩtĩkĩra. Ta niĩ ĩngĩgakinya ĩtuĩke nĩ gũka gũtũhatĩrĩria hau, naho president ũkamwĩra haha rĩ, acha mũgathe. Na wega BBI ĩno ngĩigua rĩ, ndĩkĩandĩkĩtwo kĩhengere-inĩ atĩ ndĩngĩcenjio, ti ta ya UCOT. Ĩno nĩ debate ĩgũka nĩgetha tũkorwo twĩna a national dialogue, ithuĩ enyewe twarĩrĩrie. Harĩ nyamũ ĩratinda ĩkĩarĩrĩrio mũno ĩtagwo presidential na parliamentary system. Yeah, in fact ona nĩ tũrarora kĩegezo kĩrĩa kĩnene mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ BBI nĩ atĩ tũtigwĩtĩkĩra kũhĩtũkia iturwa gũthondekera mũndũ gĩtĩ. Ĩyo nĩ point ĩmwe ĩtaratigwo na thutha, na ũhoro wĩgiĩ atĩ kura cia Gĩkũyũ ciothe nĩ kũũrĩra, tondũ ĩratũtwara parliamentary system. Rĩu reke twĩke kĩndũ gĩtagwo hypothetical, tondũ rĩu no twĩkire kĩndũ gĩtagwo hypothetical, tondũ tũtiũĩ nginya nĩkĩ Tũtiũĩ. Nĩkĩ kĩrĩ kũu thĩinĩ. Tũrore nyamũ ĩtagwo parliamentary system rĩ, kũrĩa ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra rĩ. Parliamentary system ĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Ngeretha, ĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Italy, ĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Faranja, kũrĩa ambunge nĩo mathiaga magaikara thĩ magathura prime minister. Ũngĩrora thirikari icio ciothe ikoragwo irĩ very unstable. Itikaraga tondũ ta rĩu ũngĩrora kũndũ gwĩtagwo Israeli rĩ, kana kũndũ gũgwĩtwo Italy rĩ, matũraga macenjanagia prime minister ta nguo cia thĩinĩ. Ũmũthĩ nĩ ũyũ, ũyũ rũciũ nĩ ũyũ. Ta rĩu ona wa kũndũ gũgwĩtwo Israeli rĩ, araugire ndagũthondeka, Netanyahu araugire ndagũthondeka thirikari ĩyo rĩngĩ. Tondũ ĩkoragwo ĩcindanĩte na mũndũ ũmwe kana andũ erĩ. Koguo mũmbunge ũmwe angĩthiĩ agũrwo athiĩ mwena ũyũ ũngĩ, thirikari ĩkawaharagana. Nĩyagwa. Gũkũ gwitũ Kenya, constituency cia gwitũ itiganaine. Yakwa Kĩeni rĩ, na nĩ ngwĩrire rĩ, ndĩna wondi inyanya na ndĩna aikia a kura 110,000, 110,000 voters. Kũndũ gwĩtagwo Ijara na kũrĩa kũngĩ na gũkũ North Eastern rĩ, makoragwo na wondi ithatũ na makoragwo na aikia a kura 15,000, ithiĩte mũno nĩ 20,000. Mũmbunge wa kũu akauma agoka mbunge ena voti ĩmwe, na ni kanini kega rĩ kuma Mount Kenya rĩ, ngauma gũkũ gwitũ Mount Kenya ngaingĩra mbunge na kura ĩmwe. Ke ngũhe example rĩu ĩngĩ, Mandera yothe rĩ, Mandera yothe county ĩna constituencies ithathatũ na mena kura 120,000, 120,000, na mena kura ngiri cigana? I mean, mena ambunge igana atandatũ. Koguo tũngĩthiĩ mbunge rĩ, niĩ na kura ciakwa 110,000 rĩ, ndĩna voti ĩmwe. Kũrĩa Mandera mena kura 120,000 rĩ, mena ambunge atandatũ. Koguo kũngĩtua gũthura mũndũ wĩtagwo prime minister rĩ, no ũngĩgĩthurwo. Tũgakĩmera atĩrĩrĩ, angĩkorwo no mende tũthiĩ fomu ĩyo ya prime minister rĩ, ona tũtingĩkorwo twĩna thĩna. Niĩ Njogu ndingĩkorwo ndĩna thĩna, no niĩ ingĩmera atĩrĩrĩ, tũiguithanie na tũkorwo twĩna constituency ciganaine, atĩ constituency ya gũkũ Mount Kenya rĩ na ya na kũrĩa Ijara rĩ kana North Eastern rĩ nĩ ciganaine, hatingĩkorwo hena thĩna, tondũ ambunge angĩkorwo mauma atandatũ kũrĩa kwao, ona gwitũ mariumaga aigana atandatũ kũringana na aikia a kura arĩa mekuo. Na gĩcigo. No ũrĩa tũrĩ rĩu, as currently constituted, tũtingĩthiĩ system ĩyo, tondũ ĩyo ĩngĩkorwo ĩrĩ ya gũtũnina na ti format ĩngĩkorwo ĩgĩteithia gĩtarũ gitũ kĩa Mount Kenya. Koguo angĩkorwo no gũthio ũguo, angĩkorwo akenya no mone no gũthio ũguo, then nĩ kuga constituencies either iria inyitithanio kana citũ ciĩke atĩa, irengagwo. Wa kerĩ, nĩ tũrarĩ na ithurano ciĩtagwo cia East Africa IALA gũkũ bunge ĩno itũ, na harĩ ambunge arĩa mathurirwo atandatũ, ana marĩ a North Eastern, ana marĩ a North Eastern. 4 out of 6. 4 out of 6. Bunge ĩrĩa ya IALA rĩ, arĩa marĩ kũrĩa a IALA a North Eastern nĩ aingĩ, nĩo me majority. Na nĩũĩ nĩ atĩa gwagĩthire, Njogu? Ndigũtenderia. Ĩĩ. No nĩ gwatembeirwo kũu bunge, ũkona tũkundi tũrĩ hana nginya mũndũ mũkũrĩkanĩire tũrathura mũndũ witũ, ũkona kwĩra atĩ mũndũ ũcio atakĩrĩ aragĩtwarĩria rĩu, ũgakĩona ũgwati. Ngiuga ũguo ndĩrauga atĩ mũngĩtuĩka rĩu atĩ tũkũrekereria ũtongoria ũthiĩ bunge, niĩ ndĩ ũmwe wa bunge rĩ, na nĩ ndĩroreire rĩu, ndĩkuo maita merĩ rĩu, ndĩkuo rĩu maita merĩ, koguo nĩ ndĩyoneire maũndũ marĩa mothe mathiaga thĩinĩ kũu. Kũngĩtuĩka gũgũthiĩ gũthuranĩrwo kũrĩa bunge, gũkorwo kwĩna ũgwati mũno. Koguo mũndũ ũrĩa wĩna ũrahota kwaria mũno rĩ, na kwaria ti kwanĩrĩra na gakero rĩ, mũndũ ũrĩa ũrahota kwĩyaria mũno rĩ, reke njuge kwĩyaria, mũndũ ũrĩa ũrahota kwĩyaria mũno rĩ, no akorwo arĩ prime minister. In fact, acio to ũcio ũraiguire gwĩtwo Nduare akiuga rĩ, ũcio ũrauga mũno mũno akĩaria ndeto ici cia kĩrĩa rĩ, ũngĩmũkora arĩ prime minister. No nĩ tuge atĩrĩrĩ, ona tũkĩorotaga ambunge a North Eastern rĩ, kana a mwena ũcio rĩ, nĩ mahotaga kwĩbanga gũkĩra inyuĩ ambunge a Central Kenya. Tiga rĩu no nyonire at least numbers yakinya 40, hĩndĩ ĩyo nĩ BBI ĩrarĩrĩrio. No acio onokorwo nĩ gũtindĩka andũ ao thirikari-inĩ nĩ mahotaga gwĩka ũguo. Nĩkĩ gĩtũmaga na tene nĩ gwakĩrĩ parliamentary group ya andũ Central Kenya rĩ very strong, nĩkĩ kĩahĩtanire? Ona igua siasa na mbara cirĩ thĩinĩ wa ambunge arĩa me thĩinĩ wa Central Kenya. Njogu, tamu ĩyo ĩngĩ ya bunge nĩ tũrahotaga gũcokanĩrĩra mũno tũrĩ ambunge a Mount Kenya na tũgakorwo tũgĩpushi maũndũ maitũ, nĩ tũrahotaga gũcokanĩrĩra. Niĩ ndiũĩ nĩ atĩa gwathire. Tondũ ta rĩu ona kũngĩgeria kwĩrwo atĩ andũ nĩ marenda gũcokanĩrĩria Mount Kenya, arĩa metwo moragia we ũratwĩta ũrĩ tau na gwakorwo nakuo nĩ unfortunate, tondũ rĩu ta rĩu mũtongoria wa bũrũri ndahotaga gũtwĩta tũrĩ ithuĩ Mount Kenya, na ũkarona nĩ gĩtũmi, nĩ hena gĩtũmi, tondũ rĩmwe ndarake nĩ president wa bũrũri witũ wothe wa Kenya, ndangĩhota gũtwĩta ithuĩ rĩu ta region. No wega nĩ atwĩkĩte ta ithuĩ a Nyĩrĩ, nĩ atwĩtire na tũkĩgĩa na gĩikaro nake na tũkĩarĩria maũndũ maitũ ma Nyĩrĩ, na nĩkĩo ũrona maũndũ maitũ ma Nyĩrĩ magĩthiĩ na mbere. Njogu, barabara itũ ya kuma harĩa Keno nĩ ĩrekĩrirwo budget-inĩ, nĩ gwakwo thibitarĩ ya kũrĩa gwitũ Ũthaya ya level 7, ona ti level 6, level 7 referral nĩ kũhingũrwo. Project citũ ciothe cia maĩ, cia barabara nĩ irĩ mĩtaratara-inĩ, tondũ tũthiĩte tũgaikara thĩ na president, na endaga gwĩka ũguo nĩgetha acoke o county, o county, o county maikarage nake, tondũ rĩmwe mathĩna marĩa tũkoragwo namo Kĩeni timo marĩ Kiambu, timo marĩ Naikuru na kũrĩa kũngĩ, o andũ magathiaga na tũ clusters twao. Koguo tũtirĩ twahota gũcemania tũrĩ ithuothe ta andũ a Mount Kenya, tondũ kanini kega ngiuga atĩ nĩ akwenda gwĩtana tũcemanie rĩ, andũ nĩ makwambĩrĩria kũria, ehe, rĩu Nĩkĩ ũrenda? Ũratuĩkire kĩmenyi, we ũratwĩta ũrĩ ũ? I mean, ndeto irĩkũ ũratwĩta, twĩke atĩa, twarĩrie ndeto irĩkũ? Ningĩ rĩu andũ nĩ mambĩrĩirie kuoya mĩrengo yao, we nĩ ũĩ ũrĩ mũrengo wa mwena ũyũ na kwena kũndũ kũrĩa kwĩna siasa iria nyingĩ mũno, Njogu, cia kieleweke na tangatanga nĩ Mount Kenya, ti kũrĩa kũngĩ. Mount Kenya, na ti Mount Kenya peke ti Mount Kenya ĩrĩa the bigger Mount Kenya, nĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩkuo kwĩna siasa icio nyingĩ. Angĩkorwo twĩna differences icio cia tangatanga na kieleweke rĩ, na inua mama na embrace rĩ, Njogu, nũ ũngĩkĩhota nginya gũtũcokanĩrĩria tũtuĩke atĩ nĩ tũgũikara metha ĩmwe? Tũngĩthiĩ tũikare metha ĩmwe, tũngĩkorwo tũhũranĩte na thani na ikombe na iciko, koguo kwĩna ũgwati. Bas, he kĩũria ngũkũria thutha-inĩ, nĩkĩo ngwandĩkaga haha nĩgetha gĩtikariganĩre, no kahinda-inĩ gaka ndĩrenda rĩu tũgarũrĩre tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa constituency ya Kĩeni, kũrĩa Wahu wa Ngũgĩ arũgamĩte standby atũtarĩrie na kĩaranĩria na andũ a Kĩeni. Wahu, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, mwaro nĩ waku rĩu. Nĩ ngatho, nĩ kĩroko kĩega, Njogu wa Njoroge, na nĩ ma ndĩ gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kĩeni, gũkũ nĩ kwa Kanini Kĩega, na ndĩ thoko-inĩ ya Chaka, kana ndĩ Chaka. Chaka nĩkuo kũrakwo thoko ĩrĩa njerũ, modern market, na ngĩrĩ na andũ makĩigana ũũ na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao. Ĩtwĩre mũheshimiwa wa gũkũ agĩbatiĩ kũmekĩra atĩa, nĩkĩ atekĩte, nĩkĩ ekĩte, angĩkorwo gũkĩrĩ ũndũ maragĩbatara kũrĩ we. Ngwambĩrĩria na mũthuri wĩ haha. Ũkũnjĩra rĩtwa rĩaku, ũcoke ũnjĩre itũra rĩrĩ rĩa Chaka hihi mwĩna mathĩna marĩkũ ma thoko, ma bara, na hihi nĩkĩ mũngĩkorwo mũkĩĩgunĩra kana mũgĩkenera kwa ihinda rĩrĩ, na wambie na marĩtwa. Hama rĩtwa njĩtagwo Benjamin, nĩ chairman wa thoko ya Chaka. Wa mbere biũ nĩ kwamba gũcokeria mheshimiwa witũ Kanini ngatho, mũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa atũnyitĩrĩire itũra rĩrĩ rĩa Chaka. Wa mbere, thĩinĩ wa thirikari ya Jubilee nĩ tuonete tũgĩakĩrwo thoko nene mũno, tondũ Chaka ĩkoretwo ĩrĩ taũni ĩna wonjoria mũnene wa thoko nĩ ũndũ wa matũra marĩa marigicĩirie, kwĩna ũrĩmi wĩkuo ũrĩmagwo, no tũgakorereria tũtikoretwo twĩna thoko. No thoko ĩrĩa ĩrakwo thaa ici nĩ thoko ya kĩrĩu, nĩ thoko nene, tondũ nĩ thoko ĩna maũndũ maingĩ thĩinĩ wayo, ĩna bengi thĩinĩ wayo, thoko ĩyo ĩna mĩkawa na mbucĩri thĩinĩ wayo, thoko ĩyo ĩna maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wayo. Ona gũtuĩka nĩ tũrakĩhoya thirikari, tondũ thĩinĩ wa phase 1 ũrĩa yakĩtwo, andũ a mĩarĩro arĩa mangĩhota kũiganĩra kũu nĩ andũ matarĩ aingĩ mũno, na nĩ yacoretwo thĩinĩ wa phase 2 atĩ no ĩkorwo ĩgĩkua andũ kuma andũ 600, no phase 1 ĩrakua kĩndũ andũ 400. Koguo nĩ tũrahoya thirikari ko no ĩtĩkĩre gũtũrĩkĩria thoko ĩyo phase 1 ĩrĩkie nginya phase 2, no ĩteithie itũra rĩa Chaka na njĩra nene mũno. Koguo nĩ tũcoketie ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa thirikari. Ningĩ reke tuge ona thirikari ĩno ya Jubilee ĩtongoretio nĩ mheshimiwa Kanini Kega na president witũ nĩ ĩkĩte maũndũ maingĩ, tondũ nĩ tũrakĩona nginya barabara ũrĩa ciakĩtwo. Twĩna barabara nyingĩ thĩinĩ wa Kĩeni. Ona no tuge andũ arĩa angĩ makiuga atĩ hihi mationete wĩra wa thirikari, ithuĩ thĩinĩ wa Kĩeni nĩ tuonete wĩra wa thirikari, tondũ nĩ tuonete barabara nyingĩ tũngĩtara thaa ici ciakĩtwo cia rami, na nĩcio cigũkorwo cigĩteithia Kĩeni mũno. Ona gũtuĩka no tũkĩũrie mheshimiwa Kanini Kega thĩinĩ wa tamu yao ĩgĩgĩthira na president ĩno ya mĩaka 5. Magerie tu gũtũrorera ũhoro wa maĩ thĩinĩ wa Kieni. Kĩũria kĩngĩ, chairman, ngũrenge hanini. Kwĩ hĩndĩ gwakoragwo na nditimũrano ya thoko na rĩngĩ bara, kwĩ hĩndĩ gwakoragwo na ngucanio. Hihi nginyagia thaa ici ngucanio nĩ yathirire kana nĩ mwagĩkorirwo mũgĩteithĩka? Reke njuge Mheshimiwa Kanini Kega na gavana witũ Mũtahi wa Kahiga nĩ mathire na mbere na gũkorwo makĩikara thĩ na andũ a Keniha na ithuĩ traders na tũkĩarĩrĩria na, na andũ a Keniha magĩtũhe ihinda nginya hĩndĩ ĩrĩa thoko ĩrĩa ĩrĩkia gũthira na nĩgetha tũhote kwehuta barabara. Koguo twetereire ihinda rĩa thoko gũthira na nĩgetha traders mahote kwehuta barabara. Yes. Nĩ kwarĩ na ihoya rĩngĩ rĩa gũkorwo mũgĩakĩrwo kĩoro thoko-inĩ ĩno ngũrũ. Hihi nginyagia thaa ici nĩ gĩakirwo kana no mũra? Nĩ twacokia ngatho mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie gũka na tũkĩikara thĩ na tũkĩaria, kĩoro nĩ twakĩirwo na kĩoro kĩho, ona gũtuĩka Mheshimiwa Kanini Kega nĩ tũkũria tondũ andũ acio rĩrĩa makire kĩoro, septic yarĩ nini mũno ĩrĩa yarĩ ho, ĩrĩa yarĩ hau mbere, koguo ndĩkoretwo ĩgĩtũteithia mũno. In fact, ona twĩ hakuhĩ kũhinga nĩ ũndũ wa mbura ĩno tondũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩria maĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa hokĩire itinga hau rĩrĩa kwarĩ na mathĩna macio, ngwĩciria nĩ ta kũrĩ ũndũ yatũkire, na ithuĩ twageria gwĩciria ta twĩ traders ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũmĩthondeke, tũkona nĩ kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno iria tũtarĩ nacio. Koguo no tũrie hihi ũrĩa tũngĩthondekerwo kamũira andũ maume bara haha marĩ mathiĩ thĩinĩ wa thoko ĩrĩa njerũ, at least kĩoro kĩu gĩkorwo gĩkĩmateithia. Mwĩra mũgĩthondekeirwo kĩoro, we wĩ chairman wa thoko, hihi mathĩna marĩa andũ a thoko maragerera na thaa ici ũguo kũraura, hihi ta thaa ici nĩ kũhinge na thoko ĩno ndĩkĩrĩ ngite? Nĩ ndĩramenya nĩ mũgũkorwo mũgĩthamĩrio kũrĩa thoko-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. Hihi rĩtana rĩanyu nĩ rĩrĩkũ? Korwo thirikari no ĩtĩkĩre gũtũhe tũmaramu, tondũ thaa ici ũngĩingĩra thoko ĩyo nĩ ĩtondorete mũno na ĩna maĩ maingĩ mũno marahĩte kuo, koguo ũkona ahũri a biacara mena ihinda iritũ mũno, na tondũ thoko ĩno yumagwo nĩ andũ a matũra maingĩ na nja, hĩndĩ ĩrĩa yũkĩtwo mũthenya wayo ta mũthenya wa wetatũ ũguo na mũthenya wa Saturday, ũgakorereria andũ acio ona aingĩ ao marainũka matendetie tondũ nĩ yarahĩte mũno mbura. Mũndũ yana igũrũ, mũndũ no akĩũmĩrĩrie ndagĩka nini ĩgĩkĩe, no gĩcoro kĩrĩa kĩrĩ ho na harĩa arara ũgakorereria hena thĩna mũingĩ mũno. Thank you mũno. Reke njarie na mũndũ ũngĩ wĩ haha. Ngwĩciria mheshimiwa nĩ akorwo akĩigua maũndũ mau. Nawe ũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, ũcoke ũnjĩre security gũkũ Chaka ĩhana atĩa? Reke njuge njĩtagwo Samson Wawerũ na ndĩ mũkamĩtĩ ũmwe wa thoko ĩno, no tondũ ndĩ mũikari ĩno wa Chaka ĩno, ndikwaria mũno ũhoro wĩgiĩ thoko tondũ chairman wakwa nĩ akĩaria. No reke tuge Chaka, Chaka nĩ gũkoretwo kũrĩ na insecurity mũno, tondũ na ngeciria nĩ kũrahana nginya ta kũrenda gũcoka tũcohi tũrĩa twarĩ kuo, na rĩu tũkoneka tũcohi tũu tarĩ tuo hihi tũrarehe tũrathũkathũkia security. Ĩĩ. So sorry, gũgĩcokaga njohi rĩ, hihi maũndũ nĩ marĩkũ marĩa mũngĩkorwo mũgĩgĩkaĩra mũmbunge wa Kieni Kanini Kega arĩ kũrĩa nĩ agũthikĩrĩria akorwo akĩmũrĩka na njĩra nene? Ĩĩ, ngwenda kuga mũhecimiwa nĩ mũndũ mwega mũno tondũ nĩ atwĩthikagĩrĩria, na twamwĩra mathĩna maitũ nĩ atũthikagĩrĩria. Ona tondũ ngugĩte ndingĩaria ũhoro wa thoko, no ngũcoka ũhoro-inĩ ũcio wa thoko, tondũ ta rĩu twĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa ndoro ĩyo, na korwo mũhecimiwa hihi, tondũ nĩ makĩnyitanagĩra mũno na gavana witũ, na reke njuge korwo kaũntĩ iria ingĩ cianyitana ũrĩa Nyĩrĩ cikoragwo inyitanĩte rĩ, no tũkene mũno, tondũ twarĩrĩ ici problem itũ andũ acio nĩ macokanagĩrĩra makanyitana. Nĩ ingĩmũria hihi manyitane na gavana na MCA wa area ĩno, mahote narĩ gũtũrehere maramu nĩgetha andũ aitũ matige gũtombekerera kũu ndoro-inĩ mũno, tondũ ta rĩu biacara nĩ irakorwo ina hinya mũno. Ũkona rĩu ona andũ aingĩ makinya harĩa barabara-inĩ nĩ mararega kũingĩra gũkũ thĩinĩ nĩ tondũ ũrĩa ndoro ĩhana rĩu. Nĩwona andũ arĩa mena gũkũ thĩinĩ magakorwo andũ acio aitũ no maraumia, na andũ aitũ amwe maumĩte. Ona ithuĩ ta kamĩtĩ ya thoko tũkoragwo twĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ tũtiagĩrĩire kwĩyenda andũ amwe, twagĩrĩire ithuothe mũndũ akahota kũinũkĩria ciana ciake kĩndũ angĩrĩa. Ĩĩ. Thank you mũno. Njarie na kanda ĩngĩ haha, na ndĩreciria ũkwambĩrĩria na marĩtwa maku, coke ũtwĩre gũkũ Kĩeni kĩhana atĩa general. Nĩ wega, njĩtagwo Ndĩritũ wa Ndung'u. Na no wega wahu kahinda karĩa tũkinyĩte mũgĩkũyũ akageria gũtara maheo gũkĩra maimwo. Mbere twenda gũcokia ngatho nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩno ĩtwĩkĩire. Mheshimiwa Kanini Kega, maũndũ marĩa Kĩeni atwĩkĩire nĩ tũthiĩte tũgĩtaraga tũgĩtaraga na tũkĩonaga. Wa mbere, barabara ya gũconnect kuma haha Brookside gũthiĩ Mũiga, barabara ĩyo rĩu nĩ thiru. Kumagia hau thoko itũ phase 1 nĩ ta thirũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩrarĩ ihoya nĩ atĩ thoko ĩyo korwo acarĩria mbeca rĩngĩ ĩkwo phase 2, na phase 2 nĩyo yarĩ na maũndũ macio mangĩ mothe. Andũ aya no maiganĩre kuo wega na mathĩna maya marĩ thoko matuĩke ma gũthira. Kĩeni nĩ tuonete maũndũ maingĩ tũthiĩte twĩkĩirwo nĩ mheshimiwa Kanini, na ngwĩciria maũndũ marĩa matigarĩte no tũrathiĩ tũkĩonaga ũrĩa arathiĩ ekĩte, na ihoya ritũ kana ona harĩa rĩu tũrauga tũtigĩtie nĩgetha wĩra ũyũ na ndeto cia thoko maumanwo nayo nĩ phase 2 ĩthire. Wa kerĩ, barabara ĩno ya kuma Tagwa gũthiĩ Kabaru gũthiũrũrũka ũguo nginya Mũnyũ, nakuo tondũ nĩkuo tũgĩraga magetha maitũ, andũ acio nĩkuo kũrĩmagwo, tũgatuĩka kũgĩra indo iria tũkwendia gũkũ. Nĩ atwĩrĩire na agatwĩra atĩ tũtigũcoka gũthĩnĩka rĩngĩ tondũ barabara ĩyo nĩ amĩbangĩire ũrĩa ĩgwĩkĩrwo rami. Aya, nĩ wauga nĩ gũkoragwo na maheo na maimwo. Maheo nĩmo maingĩ nĩguo wakorwo ũgĩkiuga. Tũkĩrongorerie maimwo ĩ, nĩgetha Kanini kega tondũ agĩikarĩte kũrĩa studio akorwo ũkĩmenya maya nĩ marĩkũ. Ngwĩciria mĩtaratara ya thirikari kana ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ ona tũtikũmeta maimwo, no tugire atĩ maũndũ mathiaga na mĩbango na gũtirĩ ũndũ wakagwo na mũthenya ũmwe, na rũmũ ndĩakirwo na mũthenya ũmwe, na nĩ gũthiaga na mĩbango. Ta rĩu project iria ciĩkĩtwo thĩinĩ wa Kieni, tondũ niĩ ndĩ mũikari wa Kieni, nĩ tũcionete atĩ maobici ma chibũ marĩa marakwo gũkũ, cukuru ũrĩa irathiĩ ciakĩtwo. Ta rĩu he cukuru ĩrarĩ na thĩna mũno haha ĩtagwo ya Gatei, nĩ kũrĩ cukuru ĩrarĩ na thĩna ĩtagwo ya Maragĩma, na chibũ witũ ndararĩ obici wa haha Chaka, na maũndũ macio mothe nĩ tũrathiĩ tuonete. Ũguo nĩ tũngiuga atĩ ona tũgĩtaraga maimwo rĩ, no anga kaũndũ karĩa gatigarĩte gagũthiĩ kahingĩtio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ na rĩngĩ maragĩthiũrũrũka gũkũ makiugaga mheshimiwa rĩu nĩ mũiganu atĩ ehere gĩtĩ-inĩ gĩkĩ athiĩ kĩu kĩngĩ. Makehera makauga atĩ gũtirĩ mbara, mheshimiwa nĩ araruta wĩra. No nĩ ma na ithuĩ tũngĩenda kwĩra mheshimiwa tũrĩ ta aikari a Kieni, na nĩrĩo ikara rĩa andũ a Kieni, atĩ mheshimiwa ũikare o gĩtĩ-inĩ kĩu nĩgetha mawĩra ma Kieni ũhote gũtindĩka nginya makinye mũico, atĩ nginya ona mũmbunge ũngĩ angĩgoka gũcaria kura gũkũ Kieni, mathĩna marĩa wanona kana marĩa ũhĩtũkĩire, kana nĩgetha harĩa ũgũkorwo tũrutĩte nake ndakona mathĩna macio, tondũ barabara cia Kieni cirarĩ na thĩna, na nĩ thĩna mũnene. Ciana citũ itũrĩte ithomeire irathi-inĩ ciĩna thĩna, na rĩu harĩa tũkinyĩte mũndũ ũngĩ angĩgoka, ngwĩciria ona akahana tarĩ wodi arĩ tarĩ MCA nĩ wĩra harĩa ũgũkorwo ũkinyĩtie. Thank you, Tunde. Thank you. Njogu wa Njoroge, acio nĩ aikari a gũkũ Chaka na marauga gũkĩrĩ na maheo na maimwo. Nĩ nyuma thoko-inĩ ĩrĩa na ũguo marauga nĩ ma mbura ĩno yaitĩka kũrĩa kũrahana kĩndũ kĩngĩ. Ndakorwo ndathiũrũrũka harĩa ndagĩka cigana ũna, no ona kũrĩ ũguo ndeto cia insecurity marauga nĩ makũbatara gũkĩrorerwo, na ningĩ Kanini kega no akĩarie ndeto cia insecurity akiuge hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thoko ĩrĩa weta tũgwakinya gũgakorwo na andũ na ndoro ĩyo kana maĩ mau magũkorwo marahĩte kũu magũkorwo makĩhutia biacara na njĩra nene. Acio nĩ aikari a Kieni, mau nĩ mawoni mao na mau nĩ makaya mao kũrĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega. Ona mbeũ njĩthĩ nĩ marauga ningĩ makĩrongorerio hihi hau mheshimiwa no akĩrore. Twarĩ nake kũrĩa mũthenya wa ira na arakorwo akiuga atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ marakorwo makĩingĩria maũndũ-inĩ matarĩ mega, nĩ maranyua njohi ĩgatũma mũndũ wa mĩaka 20 akorwo ahana mũndũ wa mĩaka 40. Na nĩkĩ? Nĩ kwaga mawĩra. Rĩu rĩngĩ hihi mũmbunge wa Kieni Kanini Kega angĩkorwo akĩrongoreria maũndũ macio ningĩ haha mwena wakwa haha ndũgamĩte haihũrĩte mbeũ njĩthĩ, na andũ aya ndĩmakorire haha ngĩkinya haha thinacara na nuthu. Ũguo nĩ ta kuga atĩa? Ĩyo nĩ mbica ĩrĩkũ ĩrakiuga? Ndiauga ũcio nĩ thĩna wa Kanini Kega, no agĩkorwo akĩmũrĩka ũndũ ũcio na akĩhutia ndeto ĩyo ya mbeũ njĩthĩ. Njogu wa Njoroge, angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria kuma kũrĩ niũ, ngacokia mwaro kũrĩ we studio. Ndĩreciria nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ihinda rĩtarĩ kũraihu. Kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Nĩ ngatho mũno Wahu wa Ngũgĩ, na nĩ ngatho kũrĩ aikari a Chaka arĩa mahota kwaranĩria na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mheshimiwa, nĩ ndona nĩ ũkwandĩkaga notes, andũ wega wa andũ a Chaka matiratara moimwo, maratara maheo, no magacoka makoiga ona tũtiumĩtwo hena tũũndũ kamwe twĩrĩ tũngĩka. Na ũndũ wa mbere woka mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ thoko ĩyo. Njogu, nĩ ũhoro wa ma, na niĩ ngĩingĩra ndĩ mũmbunge wa Kieni in 2013 nĩ maũndũ maingĩ mũno mũno. Niĩ ndakorire metha yakwa ĩihũrĩte maũndũ marĩa andũ marenda. Gwakwa gũtiarĩ barabara ona ĩmwe ya rami. Tiga barabara ya kuma harĩa hau Chaka, tondũ nĩho constituency yakwa yambĩrĩirie gũthiĩ guo nginya Nanyukie, hatiarĩ barabara yaingĩrĩte na thĩinĩ. Na ĩrĩa ĩngĩ nayo ya kĩeni kĩrĩa kĩngĩ ya kuma handũ hetagwo Kĩmathi University gũkĩra ũguo gũthiĩ nginya Nyahururu, gũtirĩ kũndũ yaingĩrĩte na kũrĩa thĩinĩ. Koguo niĩ nĩ ndamenyaga wĩra wakwa wa mbere nĩ barabara, na nĩ ngũgĩgũtarĩria barabara ciakwa iria njĩkĩte. No itanagĩkinya hau nĩ wega ngwĩre thoko ĩrĩa tũraka Chaka, na Chaka nĩ kũndũ gũtendetwo nĩ andũ ona hanini. Chaka niĩ ngĩingĩra hatirĩ petrol station, na ũngĩona itũũra rĩtarĩ kana shopping center ĩtarĩ petrol station, ũmenye ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ indicator ya kuonania handũ hau hatirĩ na biacara na handũ hau hatirĩ na ũgitĩri. No rĩu Chaka nĩ tũmĩcenjetie. One, tukirehe police station na tukirehe bori ona gutuika kiganjo ri hakuhi, tondu maugaga ati kiganjo ndui kiganjo administrative wise ithiaga nio mamenyaga maundu mao, no ithuĩ tukamena itũ rĩ ithiaga per constituency. Tukirehe borithi na nginya ona DC arĩ o hau, koguo tukiamba tukigacĩria ũgitĩri hau, tukiamba tukinina njohi cia ibango. Kũu nĩkuo Chaka njohi ĩrĩa chang'a ĩrĩa yũĩkaine nĩkuo yanyuagwo, njohi iria cia ibango na mĩkora ĩrĩa yarĩ mĩingĩ yoĩkaine yakoragwo kũu. But now maũndũ macio nĩ mothe nĩ macenjirie, tondũ tũraikara handũ tũgĩethagĩra anake na airĩtu acio mawĩra kũndũ kũrĩa mangĩhota kũruta wĩra. Koguo niĩ wĩra wakwa wa mbere warĩ wa thoko ĩyo ya Chaka, na ti thoko oro ũguo atĩ gwaka kĩbanda kana gwaka building. Thoko ĩyo itũ nĩ ya mwanya, tondũ thoko ĩyo rĩ, nĩ waigua makĩgweta nĩ gũkorwo ĩna bengi kũrĩa thĩinĩ, nĩ ĩgũkorwo ĩna sacco, sacco yao ĩrĩa ndĩreka registration, magĩe na sacco yao ĩrĩa ĩrĩ makombithagia mbeca, magathiĩ kũgũra indo gĩthaka, magoka makendia, magacokia mbeca kũrĩ sacco ĩrĩkũ ĩyo. Wa kerĩ, nĩ tũgũkorwo twĩna value addition in the phase 2 rĩ, muoka mũndũ arehe mboga ciake itirĩikaraga oro ũguo atĩ ũrĩa mboga cikaraga thikũ 3 ikora. Ya mbere tũreka kĩndũ gĩtagwo cold chain, tũgũkorwo twĩna mbarabu atĩ ona warĩkia kwendia indo ciaku iria ciaga gũthira, nĩ ũgwĩkĩra mbarabu, indo icio no cikare even for wiki ĩmwe kana wiki cigana 2. But finally nĩ tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo processing, na nĩ thoko nene, ti thoko nini, nĩ thoko ĩna twĩna ĩka makĩria ma 10 iria tũradedicatĩra thoko ĩyo. Koguo nginya ahũri a biacara a mĩarĩro magũkorwo me kũu thĩinĩ. Njogu, tũrekĩra nginya rami kũu thĩinĩ. Ona already nĩ mambĩrĩirie gwĩkĩra kamburo atĩ tũkũmeheria barabara, mũndũ akĩingĩra thoko arĩingagĩra thoko, gũtirĩ kũgũrĩra nduka-inĩ, I mean barabara-inĩ, nĩ kwehera, na nĩ hararĩ nginya ũgwati mũnene mũno, nginya andũ nĩ mararingagwo hau. Me bara mũno. Rĩu mũndũ arĩingagĩra, kwĩna parking nyingĩ mũno, kwĩna mĩkawa, koguo nĩ kaũndũ ona stage ya ngari ĩyo wonaga hau on the opposite side, ona stage ĩgũthiĩ kũu, na stage tũramĩtwara kũu nĩgetha rĩrĩ we ũgĩthiĩ kũingĩra ngari rĩ, ũkagũra mboga ciaku na indo ciaku thoko o thoko kĩ hau thĩinĩ. Itũ ĩna ngoroba ĩmwe, koguo gũtirĩ kuga atĩ kũrĩ andũ me ngoroba ya gatatũ na ngoroba ya kana atĩ matirona biacara. Ithuĩ nĩ tũrathomire na kũrĩa kũngĩ, koguo Chaka nĩ tũmĩnyitĩrĩire na nĩ ĩcenjetie mũno. Wa kerĩ, Chaka gũtirarĩ title mĩgũnda ĩyo ĩrĩ building icio ciothe wonaga ciakĩtwo hau, gũtirĩ ĩrĩ title icio ciothe. Na rĩu tũrĩ process, in fact gwĩkinya mweri ũyũ ũngĩ wa November nĩ twarĩtie na PS ũgwĩtwo mũragũri wa mĩgũnda, nĩ tũgũtwara surveyors nĩgetha mathiĩ mathime na maige kabirũ mĩgũnda ĩyo, na andũ acio maheo title. Gũgĩkinya mwaka ũyũ ũngĩ nĩ magũkorwo mena title, nĩgetha ona arĩa matadevelopete rĩ, nĩ magwĩka atĩa? Nĩ makũdevelop. Tũrĩ o hau rĩ, rĩu ndĩrenda gũgũtambĩrĩra rami iria Njogu twĩkĩrĩte, na ndũkaigue to kũnoga, tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ kwĩna rami ihuana cigana cia kĩeni, tondũ nĩ ngũgũtarĩra. Barabara ya mbere nĩ ya kuma handũ hetagwo Mũnyũ, wahĩtũka Chaka oro ũguo hanini, handũ hetagwo Mũnyũ, I mean hetagwo Karicheni, ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũnyũ, Kakuret, Lusoi, ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kaburaini, ũcoke ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mwĩcuĩri, ĩgacoka ĩkaumĩra handũ hetagwo Narumoro, kilomita 47. Contractor nĩ kũrĩkia nĩ marĩkĩtie barabara ĩyo, 47 kilometers. O hau Chaka rĩ, twĩna barabara ya rami ya kuma Chaka gũthiĩ Mũiga, nĩgetha tũnyitithanie Kieni West. Ngwĩrire ngoragwo na Kieni igĩrĩ, Kieni East na Kieni West. Kuma harĩa hetagwo Chaka kilomita 20, matigarĩtie kilomita 1 marĩkie. Kuma naho na Rumoro, nĩgetha tũnyitithanie na mwena wa Kĩawara, nĩ twaheire contractor in 2016, a local contractor, tukĩmũnengera kilomita 20, barabara twalaunchire na president na deputy president. Unfortunately mũndũ ũcio agĩaka kilomita 6 akĩũra site, na nĩkĩo niĩ ndĩna thĩna mũno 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 na local contractors, na nĩtũkwenda tũcemanie thutha wa hama. Local contractors no nginya tũcemanie thutha wa hama, tondũ wĩra ũrĩa tũramanengera matireka atĩa? Matiraruta. Kĩeni nakĩo, Kĩeni West rĩ, Ngĩambĩrĩria barabara ya kuma handũ hetagwo Hakanyagia, kuma handũ hetagwo Hakanyagia gũthiĩ Endrasha, ngĩhe contractors erĩ, tũkĩhe contractors erĩ, tondũ ĩyo yakagwo na nyamũ ĩtagwo Road 2000, labor based, nĩ ya anake kũheo wĩra, nĩo mararuta wĩra ũrĩa mũingĩ, the manual work. Kilomita 13. Kuma naho handũ ha gwĩtwo Kĩawara, Kĩawara nĩ ũhoyo ũgĩthiĩ na Nyahururu. Ndĩhoe Kĩawara. Kĩawara gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mberebiũ, kũndũ gwĩtagwo Gĩthũra, kũndũ gwĩtagwo Nairutia, kilomita 35. Mũchaina akĩte kilomita 28. Nĩ kũrĩkia ararĩkia. Kuma o Kĩawara ĩyo, kuma Kĩawara gũikũrũka na mwena wa kĩanda kũndũ gwĩtagwo Ngarĩng'irũ na Ramuria, ũcoke ũthire handũ hetagwo New City, ũthiĩ handũ hetagwo Karigũ-inĩ, ũthiĩ Nairutia mwena wa na thutha, kilomita 47. Nake contractor arĩ kĩndũ kilomita 20. Na kuma na Rumoro rĩngĩ, tondũ ndonire ũrĩa ũngĩ nake nĩ acereirwo. Tũrauga nĩ tũgwĩkĩra rami kuma na Rumoro, na contractor arĩ on site, ona andũ a na Rumoro no ma confirm. Kuma na Rumoro gũka handũ hetagwo Kieni Dairy, na noho hetagwo Hakanyagia, kilomita 18, contractor arĩ on site. Wa mũico kuma handũ hetagwo Mũiga gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Amboni, kũndũ gwĩtagwo Rirũ, kũndũ gwĩtagwo Karandi, ĩcoke yume Endrasha ĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Charity, Watuka, Baringo, ĩthiĩ Kĩmunyũrũ, ĩnyitane Kĩawara, ĩcoke ĩngĩ yume handũ hetagwo Isako, ĩingĩre kũndũ gwĩtagwo Mahiga, ĩrĩa ĩngĩ nayo yume handũ hetagwo Sũriũ, yambate kũndũ gwĩtagwo Kabati, ĩrĩa ĩngĩ terera yume handũ hetagwo Mũiga Rũĩ, ĩthiĩ Mũturanguru, ĩthiĩ handũ hetagwo Mairo, kilomita 67. Mũchaina arĩ site, nĩarambĩrĩirie site kũruta wĩra. Njogu ũngĩringanĩra kilomita icio ciothe iroka kilomita 247. 247 kilometers. Constituency ĩmwe ndĩna contractors anana. Niĩ gũtirĩ constituency ĩngĩ, na nĩ ndĩrenda mũndũ a challenge auge hihi gwake kũrĩ na barabara nyingĩ irakwo gũkĩra cia Kieni, kana mũndũ ũngĩrũgama auge ena contractors aingĩ maraka in his constituency gũkĩra akwa. Akwa nĩ anana, na rĩrĩa marĩ anana nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, barabara icio ikũrĩkanĩra kahinda-inĩ kamwe. Koguo within by next year kana by 2021 barabara icio ciothe ndĩrakwĩra, network yothe ya Keni rĩ, ĩgũkorwo ĩrĩkĩte na ĩkanyitana. Barabara ĩrĩa ndĩratindĩka na tũrĩ hatigarĩtio ha nyeni na marigũ nĩ kuma handũ hetagwo Kericho. Kericho ĩrĩ mwena wa Nyĩrĩ, no tũraya tũmĩingĩrĩrie handũ hetagwo Chakaranch, tũcoke tũingĩre kũndũ gwĩtagwo Maragĩma, twambate ũguo tũthiĩ handũ hetagwo Tagwa, tume Tagwa tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ndathi Kĩmahũrĩ, tũcoke tũkĩre handũ hetagwo Warazo Jet, yumĩre Mũnyũ, ĩnyitane na barabara ĩrĩa ĩngĩ twekĩrire rami, tũcoke barabara ĩngĩ ĩtagwo U Road ya kũndũ gwĩtagwo Mũrĩrũ. Niĩ ndigarĩtie kilomita less than 100 Kĩeni ngorwo ndĩkĩnyitithanĩtie gĩothe ũndũ gũtarĩ na nĩwe kuma kilomita 247 Njogu rĩ, nĩ ta kuma gũkũ ũthiĩ Naikuru na ũkĩre, nĩguo kana tiguo? Koguo rĩu barabara cia Kĩeni ciothe ũngĩcinyitithania rĩ, nĩ ikĩrĩte kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru. Koguo ngakiuga niĩ nĩ njũĩ wĩra ũrĩa bataire gũkorwo ngĩruta, na niĩ ndĩrauga niĩ to kwaria ndĩrĩaragia, niĩ nĩ wĩra tũkũruta, na ngakĩra ajumbe arĩa angĩ korwo no magĩtĩkĩre tũngĩhota kuoya network ta ĩyo rĩ, na ngwĩraga Njogu ũngĩgakora nguru metha-inĩ ũkamenya nĩ kũigĩrĩrwo ĩkĩte atĩa ĩigĩrĩirwo. Barabara icio ingĩgatuĩka nĩ igwakwo rĩ, ti kuga atĩ nĩ anene a thirikari moĩ atĩ nĩ kũrĩ barabara cia Keni irabatara gwakwo. Nĩ niĩ gũthiĩ wabici icio, ngathiĩ ngahũrahũra mũrango, ngera nginya president atĩ Kĩeni nĩ gĩatigĩrĩirwo, Kĩeni Mount Kenya nĩkĩo gĩakoretwo gĩtigĩtwo thutha mũno, na nĩgetha rĩu tũhote gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aya angĩ rĩ, president nake agetĩkĩra gũkorwo agĩtũhe concession ĩyo, na ngacokeria thirikari tondũ nĩ tini ndĩraka, nĩ thirikari ĩreka atĩa ĩraka, no thirikari ndĩngĩgĩtwara Kĩeni. Thirikari nĩ niĩ ndĩmeraga gĩenderaca gwakwa gũtirĩ na rami na kũrĩa kũngĩ. Koguo njuge maũndũ macio mothe ũngĩmaringanĩra ma barabara, ma infrastructure, nĩ tũgeretie mũno. Thitima, niĩ ngĩingĩra Kĩeni thitima nĩ andũ 16 marĩ na 16 harĩ 100 marĩ na thitima. Rĩu ũguo tũraria haha Njogu rĩ, nĩ andũ 65, 65% arĩa mena thitima. Koguo ndĩna 35% arĩa matarĩ magĩa na thitima. No niĩ ndambĩrĩirie tondũ ndaciarĩtwo na ngarererwo gĩcagi rĩ, ndaugire ngwambĩrĩria na icagi. Gwakwa nĩ ngoragwo na icagi 18 villages iria ciĩtagwo colonial villages. Icagi, icagi, icagi. Icagi, icagi, icagi. Niĩ njiarĩirwo gĩcagi gĩtagwo Watuka. Koguo kĩndũ kĩrĩa ndambĩrĩirie, one, andũ acio matiarĩ title na andũ acio matiarĩ thitima. Andũ acio ndamekĩrĩire thitima ya ciringi 1,160 tũnyitanĩte na thirikari nene, tondũ gĩcagi ndũĩ no gĩkĩngĩ ũgwĩkĩra ũkagucia waya. Koguo tũkĩmekĩrĩra thitima, gũtirĩ mũndũ gĩcagi kĩrĩa ndigĩtie no kĩmwe tu gĩtagwo kĩa mũgũnda, kĩu no kĩo itarĩ ndĩrarĩkia, na thitima nĩ hĩndĩ irekĩrwo, title noyo matarĩ nacio. Koguo ndamaheire thitima na ngĩmahe title, na mũndũ ũtarĩ na thitima na title wĩ gĩcagi anyandĩkĩre na uge gũkũ kwao gũtirĩ na title na gũtirĩ na thitima. Tondũ mĩgũnda mĩingĩ nayo gwitũ ndĩarĩ na title. Koguo nĩ twatindĩkire ũhoro ũcio na ũgĩkorwo ũkĩagĩra. Ũhoro wa gatatũ nĩ ũhoro wa maĩ. Nĩ ũĩ Kĩeni kũrĩ gũtua kwara, ithuĩ tũkoragwo tũrĩ mwena ũrĩa wĩtagwo leeward side wa kĩrĩma kĩa Nyandarua, mĩtambũrũko wa Nyandarua, tondũ mbura ĩthiaga na kũrĩa Nyandarua, ithuĩ tũgatigĩrio kĩrĩa gĩatigara. Nakuo Mount Kenya nakuo mbura ĩthiaga na kũrĩa Meru na Kĩrĩnyaga, tũgatigĩrio ĩno ĩngĩ. Koguo niĩ kĩndũ kĩrĩa ndambire kwaria ũhoro wakĩo, and especially on projects cia maĩ, nĩ ndemu igĩrĩ. Ndemu ĩmwe ĩtagwo Narumoro, ndemu nene mũno, na tũgĩka nginya tender in 27 2016, na tender ĩkĩawardwo Mũchaina. No tondũ no korwo ndiakĩrĩ na gũtiakĩrĩ ũkora wagĩkagwo rĩ, ithuĩ tũtia contractor ndaheirwo mbeca. Ndemu ĩyo ĩngĩ nayo ĩtagwo Karĩmĩnũ. Ona ndĩraugire nĩ tũkũmĩcenjia rĩtwa, tũtikũmĩta Karĩmĩnũ tondũ nĩ ndarĩrwo nĩ Karĩmĩnũ ĩno ya gũkũ Kiambu. Ĩno ya Hingo ciothe ndathiaga njũĩ rĩu nĩ tũrorithĩtie Karĩmĩnũ yakwa wega, ngakĩciria rĩu ona nĩ tũkwambĩrĩria wĩra, ngĩcoka gũkora rĩ, ngakora nĩ ya Gatũndũ. Nĩ ya Rĩu Gatũndũ. rĩu twaugire atĩrĩrĩ, nĩ tũkũmĩcenjia rĩtwa Karĩmĩnũ, ona kaba ĩtagwo Nairutia tondũ ĩyo ĩrĩ mwena wa Nairutia. Ndaugire ngwambĩrĩria ndũĩ ndĩ wa ciana igĩrĩ, ĩmwe Mount Kenya na ĩrĩa ĩngĩ mwena wa Aberdare. Tenders already nĩ ciekirwo na tũkĩawandi, mbeca nocio ciagire. Koguo na tondu ni tũmĩtindĩkĩte na nginya mũgathe president we mwenyewe nĩ arĩtie ũhoro wacio rĩ, hau tũgĩetereire tu president with his new directive. Ndĩrakĩhope irimũ iria igũ iria irakĩiyagwo na kũrĩa ireragwo irathiĩ Kimorero na kũrĩa kũngĩ rĩ, Icokie. nĩ tũkũhota gwĩka atĩa? Tondũ Njogu ndagĩka ĩno tondũ nĩ kũraura, maĩ marĩa me Kĩeni ndũrĩ wona. Njũĩ iria i Kĩeni cihũrĩte cigaikara ciĩ mbemba-inĩ. Maĩ macio tũngĩhota tu kũmanyita, kũmatega tũmekĩre ndemu-inĩ, Kĩeni tũtingĩkahũta rĩngĩ. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũgĩkoragwo tũkĩhũnia, to Nyĩrĩ peke yake, tũgĩkoragwo tũkĩhũnia nginya bũrũri. Tondũ rĩera rĩa gwitũ nĩ rĩega mũno. Ithuĩ tũkoragwo na imera icio ithatũ. Kwanyu mwĩna kĩmera kĩmwe rĩ, ithuĩ tũkoragwo na imera icio. Gwitũ gũtirĩ kĩndũ gĩtakũraga. Nginya matunda maya marĩa makũraga ma horticulture, gũtirĩ kĩndũ gĩtakũraga. Ithuĩ no maĩ. No ningĩ gũkĩragwo karũrigi getagĩrĩria kĩ? Mũkwa. Nĩ ndĩkĩte tũ project tũnini tũnini tũnini. Water pans nĩ twageririe gwaka iria cia mĩciĩ, ona gũtuĩka nĩ ciakĩrĩ na challenges haha na harĩa, no nĩ harĩ ndemu tũranyitana na NIB, nĩ tũraka ndemu kũrĩa mena projects tũkamanyitĩrĩra na Tana. Koguo nĩ tũrageria Njogu ũhoro mũno mũno ũhoro wa maĩ, ona tũkĩmenyaga ndeto cia maĩ mũno mũno irĩ in the county government. County. Koguo in general Kĩeni gĩtirĩ harĩa kĩarĩ, which is a fact. Ona mũndũ wothe wa Kĩeni angĩkwĩra nĩ agũkwĩra harĩa twarĩ tiho tũrĩ, na mũndũ amenyaga itũra nĩ rĩagĩrĩte na bei ya mũgũnda. Kĩeni tene, tondũ Kĩeni kaingĩ andũ maumĩte Tetũ, Mathĩra, Mũkũrwe-inĩ na Othaya. Rĩu gwakoragwo atĩ ciana ina family, mwana ũrĩa ũtarĩ mwega mũno rĩ, nĩwe weragwo atĩrĩrĩ, harĩ shares twagatĩte Kĩeni ĩ, thiĩ ũgethe mũgũnda ũcio Kĩeni. Ũgaikare kũu. Ũgũthiĩ ũgaikare kũu. Rĩu andũ arĩa twatigire rithabu na nĩkuo gwĩtagwo Tetũ rĩ, nĩo maroka Kĩeni, tondũ rĩu mũgũnda wa Kĩeni nĩ ũkinyĩtie nginya kũrĩ mĩgũnda ĩrathiĩ mirioni 3, iria ingĩ mirioni 2. Na tene shares cia Kĩeni ciaumaga 10,000. Na share nĩ ĩka 3 na ũkendio ngiri cigana? 10. Kĩeni rĩu nĩkuo gũcenjetie, na nĩkuo nginya tũragĩa nginya athũngũ marauma Karen. Rĩu matiraikara Karen, maroka gũikara kũrĩa gwakwa Nanyukie, na harĩa hakuhĩ Nanyukie. Airstrip ĩrĩ gwakwa, ona tondũ ĩtagwo Nanyukie. Airstrip ĩyo ĩrĩ gwakwa. Mount Kenya Safari Club ĩrĩ gwakwa ĩ Kĩeni. Koguo Kĩeni nĩ gĩcenjetie, ti ũrĩa kĩarĩ tene. Koguo ngakiuga atĩ o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa, na ngakiuga atĩ marĩa matigarĩte rĩ, between now and 2022, ithuĩ tũrauga gũtirĩ mũndũ tũtagwĩkĩrĩra thitima, no mũndũ aregire. By 2022, niĩ projection yakwa nĩ tũgũkorwo gũtirĩ mũndũ ũtagũkorwo ena thitima. Maũndũ marĩa ndĩrahota. Ũgima wa mwĩrĩ, gwakwa noguo gũtararĩ level 4. A whole sub county igĩrĩ itarĩ level 4. Othaya nĩ kũrĩ, Tetũ nĩ kũrĩ, no Tetũ gũtirĩ, Karatina nĩ kũrĩ. Level 4 cirarĩ kũu kũngĩ, Kĩeni gũtiarĩ. Koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie na tũranyitana na county government, rĩu level 4 through World Bank na county government ya Nyĩrĩ, twĩna level 4 tũraka nene mũno kũndũ gwĩtagwo Narumoro. A huge level 4 ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩ cover area yothe. Nakuo Kĩawara tũrathiĩ tũragũra mũgũnda, na in this financial year tũrekĩra mirioni 30 cia kwambĩrĩria thibitarĩ ya handũ hetagwo Kĩawara, nĩgetha nayo ĩkorwo ĩ cover area ĩyo. Koguo ona nginya wĩra ũtarĩ wakwa, niĩ nĩ ndĩrathiĩ out of my way. Na nĩ ũiguire nginya my comment mauga atĩ korwo hihi counties iria ingĩ no manyitane, atongoria arĩa manyitanaga county government na ithuĩ no mathiĩ na mbere. Ithuĩ tũkoragwo tũhuana gĩkwa na mũkũngũgũ. Ithuĩ tũtirĩ mbara iria ciugaga atĩ governor nĩ mararumana na mbunge. Maticemanagia na matiaranagĩria. I know of many Ithuĩ counties, tũcemanagia. especially in Central Kenya. Mbara ĩyo nĩ yanenehire mũno. Akĩrĩ kĩo nginya president we mwenyewe aremirwo nĩ gũcemania na andũ angĩ. Mount Kenya yothe andũ arĩa acemanĩtie nao State House no Nyĩrĩ, tondũ ithuĩ na ithuĩ tuokire tũrĩ ithuothe kuma women rep, governor, senator, ambunge othe twathire tukigĩa na gĩathĩ na mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Gũtirĩ andũ angĩ marĩ mahota kũgĩa na gĩathĩ kĩu, tondũ governor mationanaga na senator, governor mationanaga na mbunge na maũndũ macio mangĩ. No ithuĩ tondũ twamenyire thiri, tũkĩmenya aca, ithuĩ tũtikũhũrana, mbogo itikaranagia gĩthaka nĩ kwenda, itikaranagia hamwe nĩ kwenda, nĩ ciũĩ atĩ ĩmwe ĩngĩikara kando mũrũthi ũkoragwo ũrĩ harĩa wetereire, na nĩguo ciĩka ĩrĩgũthiĩ ya nduĩki no ĩrũndagwo nĩ kĩ? Nĩ mũrũthi. Koguo ithuĩ we are nĩ tũrageria as much as possible, tondũ nĩ tũramenya twathurirwo na kura kĩ ĩmwe, Njogu. No rĩu kaingĩ andũ mathuragwo, ũkaigua mũmbunge ũyũ matiaragia na ũrĩa ũngĩ, senator matiaragia na ũyũ, ũyũ no mbara. Ithuĩ twaugire tondũ tamu ĩyo ĩngĩ nĩ twarĩ na mbara nyingĩ mũno, ko no uririkane na muga, na mutigaire Ngai amuhurukie wega, Ndiritu wa Gachagua, na nĩ twarĩ na challenges, nĩ kwarĩ na challenges ciarĩ nyingĩ mũno, andũ matiaikaraga hamwe, no igua nginya MCAs nĩ kwathiaga gwathiĩ mbara. Tukiuga acha, nĩ twathoma na hau, ithuĩ tũtigetĩkĩra rĩngĩ gũkorwo twĩ na mbara. Na ndakwĩra, Njogu, kũringana na ũiguano ũcio ithuĩ twĩ naguo, nĩkĩo ũrona twĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩrwo kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, na marĩa tũgũkorwo tũgĩ ta rĩu ona harĩ barabara tũra push na ndĩrĩ gwakwa Kĩeni, barabara ya kuma handũ hetagwo Kĩandongoro nĩgetha ĩkĩrĩre gĩthaka Aberdare, ĩkĩrĩre Aberdare ĩthiĩ nginya mwena wa Nyandarua, nĩgetha tũkorwo o biacara ĩrĩa twarĩ nayo tene rĩ ya Nyĩrĩ na Nyandarua rĩ ĩthiĩ na mbere. Twanyitana na Nyandarua rĩ, githĩ biacara itũ ndĩagĩra na Nyĩrĩ taũni itũ ĩke atĩa? Ĩthereme. Twĩna barabara ya Mau Mau ĩrĩa ĩkuma o kũrĩa gwitũ, ĩkuma mwena wa Mũiga, ĩkĩrĩre Tetũ ũguo, ĩthiĩ ĩingĩre Othaya, ĩingĩre Mũrang'a, yũke nginya Nairobi, ĩthiĩrĩire kũrĩa kĩrĩma-inĩ, na already nĩ ĩkĩhetwo nginya mbeca. Koguo rĩrĩa andũ manyitana, Njogu, nĩ tũgũkorwo twĩna ũthii wa na mbere mũingĩ. No rĩrĩa andũ marũa, nĩkĩo tũrathekererwo nginya nĩ andũ ta Duale, akirage oro ũguo arĩ o harĩa akauga atĩ inyuĩ hũranagai, tondũ siasa iria nyingĩ irĩ Mount Kenya nduonaga mĩcemanio ĩno ĩno tũkoragwo tũgĩkana o weekend, ndĩkoragwo kũrĩa kũngĩ. Rĩu kũrĩa Mombatha, Mombatha githĩ ndũrona githĩ to ũthii wa na mbere? Githĩ president arathiĩ tu kũrugũria ũthii wa na mbere? Ona Gĩthumo thikũ ici. Gĩthumo githĩ ndũrona nginya president nĩ arathiĩ nginya ona atanĩrĩire? No nĩ tũkwenda na ithuĩ twĩcirie, tondũ gũtirĩ hingo president angĩũka kũndũ mũrahũrana, gũtirĩ hingo president angĩũka atĩ nginya ona nĩ mũkũgucanĩria harĩa podium-inĩ. Na rĩu nĩ tũgũkĩigua atĩ nĩ wĩhia witũ etĩkĩre rĩu nake gũgĩũka gũkĩrugũra project kũrĩa gwitũ. Harĩ ũndũ ndĩkĩtie kuona, tondũ nĩ thiũrũrũkangĩte, especially rĩrĩa ngũthiĩ nditimũrano. Nĩ ũkũririkana nĩ gwatuĩkaga atĩ Central Kenya nĩ yariganĩire, tũtirona maendeleo, no ndĩrathiĩ o twarania na mbunge nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩ ũrakora especially network ya barabara thĩinĩ wa Central Kenya nĩ nene mũno mũno, na rĩu nĩ twaigua nginya gwaku Kĩeni ũrĩa kũhana. No tũronire ũrĩa CS Macharia agũthĩtwo bĩnji 5 cia kuga arrogant na nĩ mũndũ ũtarĩ ũreka, anengeretwo 800 billion na itiramenyeka kũrĩa ciĩ, kũrĩa irorete. Nĩ ũrona piũ piũ atĩ no tuge maũndũ nĩ magarũrũkĩte, na mũndũ wa Central Kenya rĩu thaa ici no uge nĩ ndĩranjia kũigua ũrugarĩ wa thirikari? Njogu, tũmĩgayanie maita merĩ. Ũhoro wa infrastructure cia barabara, thirikari ĩkĩte wega biũ. Gũtirĩ mũmbunge ũngĩrũgama auge gwake gũtirĩ na kabarabara karakwo, at least karami, no akorirwo arĩ toro. Na angĩkorwo kũrĩ mũmbunge ũtarĩ na gwake kwĩna kabarabara onokorwo no kamwe karakwo rĩ, nĩ abataire gũkorwo agĩcokia ciũria, tondũ for sure CS Macharia niĩ ndirĩ ndona minister ũngĩ accessible, na minister ona ũngĩmũhũrĩra thimũ ũguo, Macharia ndangĩaga gũkuoera thimũ kana nĩ agũgũcokeria, kana ũngĩthiĩ wabici Macharia, ti andũ arĩa amwe ũthiaga wabici atĩ mũndũ ũcio nginya ndangĩkuona. Macharia nĩ agũkuona. Harĩa harehete thĩna na nĩ tũretĩkanĩria nĩ indo iria ciothe twakũria rĩ, thoko rĩ nĩ yahĩtanire, kahũa gaitũ rĩ nĩ kahĩtanire, nĩ gatigire gũtuĩka black gold. Majani maitũ rĩ, ithe timo makĩo makĩbuatĩte thutha. Iria ritũ rĩ, tũragũrĩrwo ta iria ta rũhiũ rũtuĩku. Irio iria ciothe nginya itũngũrũ, matumbĩ, nĩwaririkana nginya matumbĩ gũkũ Ndumberi, ũraigua atĩ matumbĩ thoko cia na gũkũ, matumbĩ marauma Ũganda magakinya mena raithi. Hau thirikari ndĩtũteithĩtie, na kĩrĩa kĩratũma thirikari yayo gũkorwo ĩgĩtũteithia rĩ, nyamũ ici cia marketing rĩ, nĩ tũrĩ minister wĩtagwo Munya, na nĩ niĩ ndĩmwĩkaga kĩndũ gĩtagwo oversighting. Nĩ harĩ minister ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, nake nĩwe ũroraga maũndũ ma ngirigaca, na nowe nginya ũhoro wa majani nowe ũroraga, no ũhoro wa kahũa ũrĩ kwa mwenya, ũrĩ mwena wa Munya, nĩ hĩndĩ ũrarehirwo. Ngauga acio nĩ mabataire gũkorwo nao makĩĩta kamũcemanio, na mũno mũno marĩ erĩ, na president nĩ abataire kũmaikaria marĩ erĩ, tondũ nĩ a gwitũ, nĩ a gũkũ gwitũ. Na president akĩmekĩra hau rĩ, wa mbere amekagĩra hau one nĩgetha makorwo magĩtũrorera maũndũ maitũ, magĩcoka gũthiĩ kũrora kũrĩa kũngĩ, tondũ matiĩkagĩrwo hau atĩ for the sake of it, tite maihũragia, mekagĩrwo hau nĩgetha makorwo magĩtũrorera maũndũ maitũ. Mena ciũria mabataire gũkorwo magĩtũcokeria. Munya in terms ya market nĩ abataire gũkorwo agĩtũcokeria ciũria nyingĩ, tondũ nake niĩ nĩ ndĩmwĩkaga oversighting, na kaingĩ nĩ ndĩmũhũragĩra thimũ ndacokagia. Rĩu nĩ ndĩandĩkĩire speaker athiĩ amwĩte rĩu, tondũ angĩkorwo niĩ ndĩramwĩta na ndaroka mũcemanio rĩ, rĩu speaker nĩwe ũkũmwĩta, na ngĩthaka makinya marĩa makinyagwo mũndũ arĩ kũng'eta rĩ, nĩ magwĩka atĩa, nĩ magũkinywo. Koguo ngwĩre atĩrĩrĩ, mwena wa infrastructure president, na nginya ona ũhoro wa projects cia maĩ, president nĩ arutĩte wĩra mwega, no nginya etagwo nyamũ ĩtagwo value chain. Value chain yendaga kũrorwo kuma harĩa kĩambĩrĩria nginya mũico. Farm input rĩ, ici tũragũra bataraitha rĩ, bataraitha ĩrĩa tũrakoretwo tũkĩreherwo gũkũ rĩ, ndĩkinyanĩirie ikĩro na ũragũra mbeca nyingĩ. Animal feed rĩ, gũkĩrĩ mĩkora ĩrathiĩ ĩgathondeka nginya animal feed na sawdust, mũtutu wa mĩtĩ ũrĩa umaga mura, nĩguo ũraigua atĩ andũ marathondeka nayo kĩ sawdust, sawdust magathondeka nayo irio cia ng'ombe. Koguo na irio, ona ng'ombe wamĩhe irio rĩ, iria nĩ kũruta ndĩkũruta. Nĩ tũkũbatara tũrore mĩhaka itũ nayo, tugerie gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũ protect our local farmers, tondũ gũtirĩ hingo tũngĩgĩtĩkĩria itũngũrũ ciumage Tanzania igoka bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ hingo tũngĩtĩkĩria iria rĩrauma rĩu Uganda, iria rĩa Uganda rĩrĩ raithi, tondũ nĩ kũrĩa Uganda rĩ gũtihuana na Kenya. Uganda bũrũri wothe ũkoragwo na mbura, koguo ng'ombe ciao rĩ nĩ irĩ iria rĩingĩ, na ningĩ irio cia mũgũnda iria ciatigara githĩ tocio ingĩheagwo ng'ombe. Koguo cost of production ya Uganda rĩ ĩrĩ thĩ, koguo kũrĩa nĩ magũthondeka iria rĩao rita ĩmwe na ciringi 15 na mendie ciringi 20 na mone mbeca. No gũkũ gwitũ rĩ, rita ĩmwe rĩ tũrathondeka na ciringi 26, ũgacoka ũkagũrĩrwo 28, nĩ hathara, tondũ ona ndũrĩhĩte nginya mũndũ waku wake wa wĩra. Koguo andũ aya mabataire gũkorwo magĩtũrorera kĩndũ gĩtagwo marketing nĩgetha tũrĩkie value chain wega rĩ, nĩ makomete wĩra-inĩ wao, na president nĩ abataire ona gũkorwo tondũ mũrigo wothe no president ũgwĩka atĩa, gũkuithio. Wa mũico, ahũri biacara, na nĩ ũĩ ahũri a biacara nĩo andũ arĩa mahatĩrĩrĩkĩte mũno. One, nĩ ũndũ wa access ya mbeca cia bengi, tondũ mbeca cia bengi gũkũ gwitũ, bengi rĩrĩa twekĩrire interest capping nĩ maregire kũhe andũ mbeca cia kũhũra biacara, na nĩkĩo ũngĩrora ngathĩti ũmũthĩ, ũmũthĩ ũkuona page 4 kana page 5, andũ marahũrĩrwo ngengere, marahũrĩrwo ngengere tondũ nĩ maremetwo nĩ kũrĩha kĩ indo icio. Na tene nĩ mekaga atĩa? Nĩ marĩhaga. Nĩ gwekĩrirwo mawatho maritũ mũno ma andũ kũrehe indo kuma na nja. Rĩmwe niĩ nĩ ndetĩkanagĩria nao hanini, tondũ nao ahũri a biacara amwe nĩ marathiĩte magakĩra mĩhaka, atĩ mũndũ nĩ arathiĩ akarehe barubu ĩkandĩkwo atĩ nĩ ya ĩbataire gũikara mĩaka 5, wekĩra mũthenya wa kerĩ rĩ ĩkaira. Koguo nao ahũri a biacara nao mũndũ arute biacara ĩrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire, no nĩ tũkũgeria tũmanyitĩrĩre mũno. Niĩ njĩkaga oversight, niĩ ndiĩkaga implementation. Implementation nĩ ministry ĩkaga, niĩ tũkaga kũmoria ciũria nĩkĩ kĩratũma mawĩka atĩa. No niĩ njuge andũ arĩa makururĩtie makuĩte mbũri tatha nĩ minister wa agriculture, na nĩ mũrata wakwa na no ngũmwarĩria, Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mũno mũno nĩ ũndũ wa farm inputs na kĩndũ gĩtagwo marketing ya majani, na minister nake ũgwĩtwo Peter Munya, na ũrĩa nake ũrĩ na nyamũ ĩgwĩtwo iganda na kĩndũ gĩtagwo trade, kwendia indo citũ. Nĩkĩ gĩtũmaga, Njogu, atĩ ithuĩ twendagia majani kũndũ kũmwe, atĩ tũtũraga Pakistani, gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũgathiĩ kwendia majani? Koguo rĩrĩa Pakistani marenda kaũndũ ta rĩu mũcere wa Pakistan nĩguo ũkaga gũkũ, mũngĩhingĩrĩria mũcere wa Pakistan mũthenya ũmwe, maugaga tũtikũgũra majani maitũ. Na nĩkĩ kĩratũma twage gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo India, tũthiĩ twethe market India? Nĩkĩ kĩratũma twage gwetha market Ngeretha na kũrĩa kũngĩ? Ithuĩ tũrĩ a mwena ũmwe ta banga. Koguo njuge, Njogu, maũndũ twĩna maingĩ. Nĩnjũĩ ndeto ĩno, nĩ ngwĩciria nĩ tũrĩũka twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ biacara, ũhoro wĩgiĩ wonjoria, nĩ ngũgwĩta, no rĩu nĩ hanyũkĩtio mũno nĩ mathaa, ngakĩona ĩyo ndeto nĩ tũrĩarĩrĩria tondũ nayo nĩ ĩhutĩtie andũ aitũ. Ya biacara nĩ ngwenda tũke twarĩrĩrie. Ya Rĩu tũtakwaria biacara ndeto peke cia yake. kĩeni na ndeto cia siasa rĩ, Biacara peke nĩ ngwenda yake. tũke twarĩrĩrie biacara nĩgetha ngwĩre na ithuĩ makinya marĩa twĩkĩte. Ta rĩu nĩ tũraheanire, nĩ tũrekĩrire birioni 3 cia kahũa kamĩtĩ-inĩ yakwa, nĩ tũrekĩrire birioni 3 cia kahũa nĩgetha tũteithĩrĩrie arĩmi atĩ ona makũria kahũa rĩ, mbere ya kendetio rĩ, magathiĩ makaheo mbeca icio, kahũa kao kendio rĩ, magacokerio kĩ. Magacokia mbeca magacokia mbeca icio harĩ makinya tũkinyĩte na nĩ rĩrĩa ũrĩhe kamweke nĩ ngũgwĩta mheshimiwa, but thank you very very much. Thank you, thank you, no God bless ũgĩtindie you, thayũ. Sir. God bless you.